Komishoni ya Wĩiguano yugĩte atĩ kũgũagũa kwoera ikinya ateti na aini ũndũ ũmwe na andũ kĩũmbe arĩa marari mĩario ya gũcogera ngũĩ rĩrĩ bũrũri ũtigĩtie mĩaka ĩrĩ tu ũtonye kĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. We do have up to 37 individuals who we have on our list and at different levels of being made to account for their hate speech or incitement. Andu 37 arĩa marĩkĩtie guikio ngono, komishoni ĩno yugĩte ĩgũtigĩrĩra nĩ monana na watho nĩamu muoroto wao nĩ matũũra marĩa makoragwo na mbara mabunjĩrio thayũ no te njatũkano. It's not only just the politicians. The most recent person that we have summoned and has made a statement with us is a singer, Jenga wa Muigai. The song that he made, we have analyzed it, and it is very clear that it is calling people to be prepared to fight. Nĩguo kũrete maũndũ mothi wa na mbere, komishoni ĩno yugĩte mbara cia kĩndũrĩre no imacokie na thutha, na rĩu mũikarĩri gĩtĩ orĩtie mũingĩ ũngĩigua mũndũ kwaria mĩario ĩtaratwarana na ndũmĩrĩri ya kũiga thayũ, na ithenya-inĩ rĩu kũrete njatũkano gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ kũbũra riboti kũrĩ bonge cia watho na ibenya o ũrĩa kwabotekeka. Hakuna mtu ambayo tunaweza kuacha nje. Tukisikia mtu anaongea ovyo ovyo ambayo inachochea watu, inazunguza vichwa vya watu, na hii italeta shida, lazima tutafikisha kwenye sheria. Bara gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ mwena wa Naroko ya mũburo kwĩrĩkanĩte ikoretwo igĩakĩrĩrio nĩ ateti ma gĩcigo kĩu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie indo nyingĩ kwanangĩka ona angĩ kũũrwo nĩ mĩoyo yao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.